Mwathani agocwo. Ndamugeithia na ngeithi cia mwaka mweru. Happy New Year. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ona rĩu nĩ mwega, nĩ tũgwĩtĩkia nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria ona tũkĩrĩkia, na nĩ tũkwenda kũhoya thĩnjo nĩ tondũ time nĩ yathiĩ mũno, gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ gĩaikaranga, na nĩ tũkwĩhoka Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũthiĩ ta ũrĩa ekwenda. Nĩ mwatũrekera? Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Thengiũ Baba nĩ tondũ nĩwe ũtũranĩtie na ithuĩ kuma mũthenya ũrĩa twoimire gĩikaro gĩkĩ arĩ mweri ĩmwe. Mwathani, nĩ ũraikaranirie na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ kũrĩa tũroimagaraga tũgĩcokaga. Mwathani, na ũratũgitĩra na ũratũmenyerera, na nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhe mweke rĩngĩ nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtũrathime. Gĩtũrekere mehia ona mahĩtia mothe Mwathani marĩa mangĩgiria ithe witũ wa igũrũ ũtũkuhĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigithũrana nawe o tiga mehia marĩa tũngĩka. Gĩtũrekere mothe Mwathani nĩgetha ũtũthiĩ mbere mwena na mwena Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩre kũigua kĩgoco gitũ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgwĩka, o gwata tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, o gwata tũgĩkũgoca na tũgĩkũhoya Mwathani. Maũndũ mau mothe makorwo metĩkĩrĩkĩte nĩwe. Gĩtĩkĩre gũtũharĩrĩria o mũndũ rita rĩake, nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba tũriuga atĩ nĩ tũkuonete. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Nĩ tũkũikara thĩ. Tũhingũre mabuku maitũ. Gũcũkũra kwa rũcinĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Karatathi 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tukagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩire nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ
o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani turumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũgathe Ngai na rwĩmbo rwa 302 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ. Kwaya mũtũtongorie 302. Tuthomerwo ithomo rĩa mbere. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka Joshua 3. Joshua 3 kwambĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Namba cia kuona na ihenya nĩ 265. Joshua 3.
na nĩ ngũthoma. Nake Joshua agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nake we mwene hamwe na ciana cia Isiraeli ciothe makiuma hau Shitimu, magĩkinya Jordan, na matanaringa mũrĩmo-rĩ, makĩrara o hau ngurumo. Na gũgĩkinya atĩ matukũ 3 mathira, anene arĩa maroraga andũ magĩthiĩ kũndũ guothe kĩraro-inĩ, magĩgĩatha andũ makĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩona ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wanyu, ona Alawii arĩa athĩnjĩri-Ngai marĩkuĩte, nĩ mũkarahũka mume harĩa mũikarĩte mũrĩrũmĩrĩre. No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kanyu narĩo nĩ hagĩe ithenya ta rĩa mĩkono 2,000 rĩgĩthimwo, mũkĩrũmĩrĩre, nĩgetha mũmenyage njĩra ĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũgera, nĩgũkorwo mũtirĩ mwagera njĩra ĩyo rĩngĩ. Nake Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, wĩamũrei mwĩtherie, nĩgũkorwo rũciũ Jehova nĩageka maũndũ manene ma kũgegania. Nake Joshua akĩarĩria athĩnjĩri-Ngai akĩmera atĩrĩ, oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, mũthiĩ mbere ya andũ aya mũringe mũrĩmo. Nao magĩkĩoya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, magĩthiĩ mbere ya andũ acio. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo ngũitĩka gũkũnenehia. Aisiraeli othe makĩonaga, nĩgetha mamenye atĩ o ta ũrĩa ndarĩ hamwe na Musa, noguo ndĩrĩgĩaga hamwe nawe. Nawe ũgĩathe athĩnjĩri-Ngai arĩa megũkua ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, ũmeere atĩrĩ, mwakinya hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Jordan, mũrũgame mwĩhande, o ro ũguo hau Jordan thĩinĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mahinda maya nĩ mega kwaya, mũgathe Ngai na rwĩmbo.
tupige makofi tena tuma appreciate nĩ rwĩmbo rwega rũu magatha Ngai naruo. Mahinda maya nĩ mega tũigue ithomo rĩa kerĩ. Mwaka mweru. Haleluya. Ngai witũ e muoyo, Ngai tũgĩe na hinya thĩinĩ wake. Ithomo ritũ rĩa kerĩ, na mbere ya gũgĩthoma rĩtwa no rĩrĩa rĩa Jane wa Peter Gathanga, na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani, yaikarĩtie ngoro yakwa na thayũ na kĩrĩgĩrĩro kuma mahinda marĩa tũkĩrĩgaine mũthenya wa Sunday, ndithanganĩtie gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ na njĩra ya kwĩrira kwa mehia. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Luka 2, namba cia kuona na ihenya nĩ 1167. 1167. Twambĩrĩrie o hau mũhari wa 13. Na o kahinda kau-rĩ, hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa o rĩmwe araika angĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene, makĩgoca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumagio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa ake akenagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganire nao macoke igũrũ, arĩithi acio makĩrana atĩrĩ, thiĩi tũthiĩ o rĩu tũkinye o Bethlehemu, tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte, ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ, na gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ, na makona makĩheana ũhoro wa ciugo iria marĩirio ũndũ wa kana kau. Nao othe arĩa maiguire makĩgega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ arĩithi acio. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Wega nĩ ũndũ wa ithomo rĩu watũthomera wega. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 241 241 wĩtĩkio wakwa ũikaire, nĩgetha tũcoke tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. 241 wĩtĩkio wakwa ũikaire. Wĩtĩkia mũtũra muoyo ũrĩa wagwĩrĩire, ndirĩ na kararige kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, nĩgĩakwĩrĩire. Wĩkanja kana guoya, Jesũ nĩ mũkũri, ndĩmwĩra ngathiĩ
tuge maundu maria twitikitie. Ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani araikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia mbere thutha wa Epifani. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya ma andũ aku arĩa megũkaĩra, na ũtũme atĩ maigue na mamenye maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, na ningĩ atĩ makaheo wega waku na hinya nĩgetha mahingie macio, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kerĩ, na nĩ rĩa kũhoya Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Rekei tũhoe hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tha ciaku nyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda maya nĩ ngwĩta praise team nĩgetha matũtware hau hangĩ, nĩgetha tũgathe Ngai
tumuthathaiye na tucoke tutwarwo mbere ya Ngai na mahoya ma ngwatanĩro nĩ ithe wa Mbũgua. Karibuni. Kanisa tusimame. When I'm all out,
Yeah.
Ngai nĩ mwerũ, ũrĩa ũkũhota gũikara thĩ na ũrĩa ũkũhota kũrũgama. Reke aikare thĩ ũrĩa ũkũhota gũikara thĩ, ũrĩa ũkũhota kũrũgama nĩ arũgame, nĩgetha twĩtĩkĩre kwĩneana ngoro citũ na igũrũ kwĩ Mwathani. Na mũno makĩria mwaka ũyũ Ngai atũrehe, aratũrutire mwaka wa 2022, atũrehe mwaka wa 2023. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrarĩ nake mwaka ũcio ũngĩ mũrekie, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũhĩtĩirie mũrekere, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhĩtĩirie mũrekere, nĩgetha mahoya maitũ maiguo na nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo rũrũ. Mũthuri ũyũ woiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ, njiguaga o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Mũtumia ũyũ woiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ, mũtumia ũyũ woiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ. Mwanake ũyũ woiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ, mwanake ũyũ woiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ. Rekei tũhoe. Jehova mũnene wa ita, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ twagũthaitha. Ihinda-inĩ rĩrĩ watũcokanĩrĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩ matukũ maingĩ mathiu, nĩ matukũ maingĩ ũrehanĩte na ithuĩ, na rĩu twĩ mwaka mwerũ. Twagũthaitha, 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 twakũhoya twĩ ngwatanĩro, ũtũrekere mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũtũrekere mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova mũnene wa ita, kũrĩa tũbunjĩte rĩathani rĩaku, tũrekere mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ tũkwĩhenia. Tũrekere twagũthaitha, nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ gũtũkinyanĩria, nĩ ngatho nĩ gũtũrehe, nĩ ngatho nĩ gũtũgitĩra, nĩ ngatho nĩ thayũ waku. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Maũndũ marĩa mothe ũhoetwo na marĩa tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoya-rĩ, tetĩkĩra kũmaturanĩra awa mũthia, tweiga moko-inĩ maku. Tũgĩkũnengera matũũra maitũ, tũgĩkũnengera mĩciĩ itũ, tũgĩkũnengera bũrũri witũ, tũkĩneana harĩwe kũrĩ athuri na atumia, tũkĩneana harĩwe gwĩ ciana cia ngenge, tũkĩneana harĩwe kũrĩ anake na airĩtu. Ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ. Ikarania na ithuĩ twagũthaitha, ikarania na ithuĩ twagũthaitha. Ndungata ciaku iria wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya mwanya, ũrĩa ũgũtũtongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũragia mũndũ muoyo, ona ũrĩa ũratongoria Mwathani, oro na ithuĩ twĩ gũkũ Jehova mũnene wa ita, tũikarĩte thĩ twetereire kuma na kũrĩ we. Twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra, mũndũ na rita rĩake, na mũno makĩria-rĩ, Roho waku reke arute wĩra, mũndũ woehere. Twerekereria moko-inĩ maku macio moĩ kũmenyerera ona gũtũũria. Jehova mũnene wa ita, nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ kũrĩa ũtũkinyĩtie, nĩ ngatho nĩ irathimo iria ũtũhete, nĩ ngatho nĩ irathimo iria ũgũtũhe, nĩ ngatho Jehova mũnene wa ita. Riũa nĩ rĩaku, mbura nĩ yaku, heho na rũhuho nĩ ciaku. Twagũthaitha tũhe iria cigũtũigana. Ũyũ ũrathiĩ magũrũ-rĩ, ũyũ ũrathiĩ na baithikiri-rĩ, ũyũ ũrathiĩ na nduthi na ngari na meri-rĩ, indo ici ithiĩte igĩtũnyariraga na igĩtũninaga na igĩtuonjagia-rĩ, twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtambũrũkia ithagu rĩaku rĩa tha na rĩa ũgitĩri. Kwa ihinda rĩrĩ twĩnyihĩtie mũno. Nĩ ngatho Jehova mũnene wa ita, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ,
nĩ tũrarĩ na gĩthurano kĩrĩa ũratũheire nĩ kĩrahĩtũkire nĩ thengio. Ndungata iria Mwathani ũrecagũrĩire kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi, twagũthaitha ĩtĩkĩra kũmahũthĩra ta indo ciaku cia wĩra, na mũno makĩria rĩ, nĩ tũrona ũtugi waku wa magegania. Nĩ mahoya marĩa tũkũhoyaga Mwathani nĩ ũtũcokeirie na nĩ ũgũtũcokeria. Mũno makĩria ũhoro wa ũnyui wa njohi cia kũnina ciana citũ, Jehova mũnene wa ita nĩ tũrona ũkĩruta wĩra. Ona bangi cia kũnina ciana citũ nĩ tũrona ũkĩruta wĩra. Ona ndawa cia kũrebia cia kũnina ciana citũ na gũcitua tũhũ nĩ tũrona ũkĩruta wĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho. Harĩa hatigarĩte rĩ, Mwathani gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmomora kĩrĩma gĩkĩ gĩa kũnina ciana citũ, iria i mathibitarĩ igĩthondekwo meciria nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Mwathani cithondeke arĩ we. Ona aya megũkũ mĩciĩ-inĩ Mwathani, ona matũũra-inĩ, twagũthaitha manyotore. Gũtirĩ mũndũ wombĩte oro na ũmwe ũtarĩ wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Reke makĩgocithie rĩtwa rĩaku, reke tũkĩgocithie rĩtwa rĩaku mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twagũthaitha ikarania na ithuĩ. Aya me mathibitarĩ rĩ, hutia mũndũ na rita rĩake, hutia mũndũ na rita rĩake. Ithe tiwe waerire Hezekia arathe, akĩrathĩra mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra, ũkĩmekĩra nyama, ũkĩmekĩra mĩhũmũ, nĩ atĩa Jehova ũngĩkũrema? Nyama ici iratura rĩ, twagũthaitha hutia. Ihĩndĩ rĩrĩ rĩratura rĩ, twagũthaitha rĩthondeke, nĩ tondũ we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Twerekereria moko-inĩ maku. Awa mũthingu, kũrĩa mũcukania angĩnyihanyihia matukũ maitũ rĩ, twagũthaitha mongerere, nĩ tondũ we nĩwe muonganĩrĩri wa matukũ, na nĩwe mũheani wa mahinda, ona nĩwe mũheani wa imera. Twarana na ithuĩ twagũthaitha. Kwĩ ndungata ciaku Jehova mũnene wa ita, iria ci gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũtongoretio nĩ mwarĩ wa ithe witũ mũtungatĩri Grace, na mũrũ wa ithe witũ Stanley, na mwarĩ wa ithe witũ Captain. Twagũthaitha na arĩa angĩ marĩ rinda na athuri a kanitha, Jehova mũnene wa ita matungatĩre ta indo ciaku cia wĩra. Matungatĩre, meke wega mĩciĩ yao, matũũra-inĩ mao, kũrĩa maikaraga magĩthiĩ na magĩcoka, ũmagitagĩre na ũmamenyagĩrĩre. No mekagĩre Jehova mũnene wa ita, ũmekagĩre wĩtĩkio, ũmongagĩrĩre wĩtĩkio, ũmekagĩre kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani marĩihũragĩra andũ aku nakĩo. Na to gũkũ gwiki guothe bũrũri-inĩ, twakũhoya ũkĩmarathima, ũkĩmagitĩra, ũkĩmamenyerera, ũkĩmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, riumagarĩro na ihũndũkĩro. Ona ithuĩ mararĩithia rĩ, ndũgatũhĩtũke twagũthaitha. Ikarania na ithuĩ, ikarania na ithuĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhingũra thukuru, nĩ ihinda rĩa kũhingũra thukuru. Igerio nĩ irekirwo kũrĩ mahĩtũkĩte, igerio nĩ irekirwo kũrĩ matanahĩtũka. Mwathani twagũthaitha, o wothe ũraikarĩire kĩgerio, ndũkareke aikare mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga thukuru, kana kwaga mũthiĩre, ona kana kwaga mbeca. Nĩ twagũthaitha, ĩtĩkĩra gũtungatĩra aciari acio, ĩtĩkĩra gũtungatĩra aciari acio, mone mbia cia gũcokia ciana thukuru. Jehova mũnene wa ita, ona cio ciana icio irathoma rĩ, ndũgĩciongerere ũũgĩ, na mũno makĩria Jehova rĩ, ndũgĩcihe ũgitĩri ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ rĩrĩa megũkorwo magĩcoka thukuru, tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩigĩtwo barabara nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ twagũthaitha, ona ithuĩ kũrĩa twambĩirwo mĩtego ta athuri na atumia, ta anake na airĩtu na ciana cia ngenge, twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwambũrĩra, twerekereria moko-inĩ maku macio moĩ kũmenyerera ona gũtũũria. Twahoya maũndũ maya mothe twĩ ngwatanĩro, na tũĩ nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, owe Mwathani witũ. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yaku ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe, wĩ mũndũ wĩ
twakinyia gucukura hau mahinda maya nĩ ngwenda gwĩta secretary nigetha tumenyithie maundu maria mari mbere itu, na agĩka ũguo twĩharagĩrie arĩa tũgũka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho o ciothe. Tũgũcoka twĩke ũguo thutha wa notices. Karibu sana church warden, ngĩkorwo nĩwe ũrĩ na notice, karibu nigetha ũtũmenyithie maundu mothe. Mwathani agocwo. Nĩ hingo ĩngĩ tũgũthiĩ gũthoma notices ta ũrĩa itukinyĩrĩire, na itaneka ũguo nĩ ngwenda kũria nĩ tũrĩ na ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ matakoragwo na ithuĩ thikũ ici ingĩ. Ongorwo wĩ hau na wĩ mũgeni hĩtĩkĩra ũrũgame nĩgetha tũkũmenye. Na rĩu yagĩ ũmwe nĩ erĩ nĩ anengerwo microphone tũkũmũhe nuthu ndagĩka ũguo egwete nĩgetha tũkĩmũmenye. Mwathani arogocwo. Mũrega inyuothe, ithuĩ twĩtagwo Njeri na Mũngai na tumĩte kũrĩa Karai. Nĩkuo tũtungatagwo nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Njoroge, na ithuĩ tũgatungata tũrĩ athuri a kanitha. Na ũmũthĩ tũtirĩ kuo na nĩ tũrahoire rũtha tũthome na inyuĩ gũkũ St. Mark's, tondũ kũrĩa tũrathiĩ gũcera nĩ hakuhĩ na haha. Tũkĩrĩ ahonoku na tũgathĩte Mwathani ũndũ wa gũtũkinyia mwaka mwerũ tũrĩ ahonoku. Praise God. Thank you. Mwagicoka kuu muiganĩndĩia mũkĩgeithanie kuo. Nĩ ngwĩgweta rĩtwa nĩ ũndũ wa arĩa matakĩnjũĩ, harĩtwa njĩtagwo George Mũciri. Ageni acio ona nĩ manjũĩ ona nĩ ndĩkĩmoĩ, no nĩ wega kwĩgweta tondũ kwĩragwo ngari ĩtakĩrĩ na namba nĩ ya mũici. Nĩ ngũthiĩ gũthoma notices na nyambe kũmũnyita ũgeni handũ-inĩ ha Rudin Grace ũrĩa ũtarĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thiĩte gũtungata handũ hangĩ, na athuri a kanitha na kanitha wĩ wothe mũigue atĩ mwĩ harĩa mwagĩrĩire nyũmba-inĩ ya thoguo. Nakĩo kiumia gĩkĩ kĩroka gĩgakorwo gĩ kiumia gĩa gatatũ thĩinĩ wa kalenda ya kanitha witũ, na nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani nĩyo ĩtagwo Holy Communion. Tũhoe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na twĩthagathage nĩ ũndũ wa Holy Communion mũthenya wa Sunday. Nĩ twanagweta o hingo rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro wa tũrimũ bride boxes, na kwĩ hingo ona twaheanagwo na ũndũ ũcio no ũtũire kuo, na nĩ wagwetetwo ona kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũcio ũrathirire, na rĩu tũrimũ tũu nĩ tũgatũhingũra mũthenya wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, na tondũ tũtigoka kũhingũrĩra haha ongorwo wĩnako kũu mũciĩ-inĩ gwaku kana o harĩa ũkaigĩte ũkahingũre ũrute kĩrĩa ũigĩte ho ũgĩcokanĩrĩrie wega, kĩu nĩkĩo ũkarehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa kiumia. Mothers Union gĩthomo kĩao kĩa mũthenya wa Jumatano ĩno ĩ mbere itũ, magacemania kwa Edwin Thairũ, nĩkuo kũu kũrĩa kũrĩ na macakaya. Kwĩna basarĩ ĩtagwo Mwalimu Kabathĩi Bursary Fund. Basarĩ ĩyo rĩu nĩ ĩkũheo arĩa needy, na arĩa mekũheo nĩ form mekũiyũria, na form icio makĩiyũria mũirĩtu, mwana wa mũirĩtu ekwendekana ũrĩa ũrĩ na marks 270 na makĩria. Mwana wa mwanake ũrĩa ũkũiyũria form icio ekwendekana ũrĩa ũranyitĩte marks 250 na makĩria. Na form icio ikaheanwo gũkũ Mũkũi Kanyũngũ Primary School mũthenya wa kwambĩrĩria rũciũ mweri 9, Jumatatũ mweri 9, na iheanwo na ũiyũrie na icoke form ĩyo ĩkorwo ĩcokete o kũu
mbere ya mweri 20 gwakorwo kwĩ mũthenya wa Jumaa, nigetha rĩu ĩkĩrorwo kana nĩ ĩgĩte na maũndũ marĩa magĩrĩire ũkorwo wĩ ũmwe wa kũheo fomu ĩyo. Ũrĩa ũkũiyũria fomu ĩyo no nginyagia angĩkorwo nĩ wa kanitha wa kuma matũũra-inĩ maitũ matandatũ, ũkorwo umĩte itũũra-inĩ rĩmwe ya matũũra macio matandatũ nĩmo moĩ, acio nĩo andũ arĩa mekũiyũria forms icio. Na ningĩ ũndũ wothe ũrĩa mũndũ angĩenda gũkĩũria ũkoniĩ ũhoro ũcio no muone secretary. East African Revival nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ marĩ na gĩthomo kĩao. Ngwatanĩro ya East African Revival nĩ ĩgũkorwo kuo ũmũthĩ kũrĩa PCA Kĩno kwanjĩrĩria thaa 8. Maũndũ marĩa mangĩ marĩho nĩ atĩ Reverend Susan W. Mũrage nĩ wa kuma itũũra rĩrĩ ritũ no atungataga kũrĩa Meru, na ningĩ nĩ mwarĩ wa nyina na mũtungati James Njoroge ũrĩa ũkoretwo kanitha-inĩ ũyũ onake, na onake rĩu atungataga na kũu. Rĩu ũcio Reverend Susan Mũrage nĩ arĩ na itaya ĩrĩa twĩtĩirwo na nĩ ĩgakorwo kũu kanitha-inĩ ũcio wao kũu atungataga, kanitha ũretwo ACK Meru Diocese. No kĩrĩa gĩkĩrĩho nĩ atĩ ũrĩa wothe ũkũigua nĩ ekwenda gũkanathiĩ igongona-inĩ rĩu, nĩ kũrĩ na transport, yani nĩ kũrĩ na ngari ĩheanĩtwo ya gũtwara andũ, na ngari ĩyo ĩrarĩhwo 1,300, yani gũtwarwo nginya kũu na ningĩ orona gũcoka nginya gũkũ. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkanakorwo ũgĩthiĩ no wone Captain Faith Kĩnyanjui ũyũ wĩ haha, nĩ ũkũheo ndeto ĩyo na ningĩ nĩ mũkwaranĩria. Thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ ĩrandĩkithia arĩmi othe, ũndũ ũcio nĩ gwĩciria nĩ mũiguĩte, nĩgetha atĩ ĩgĩe na record cia atĩ arĩmi nĩ aigana, arĩa marĩmaga mbembe, arĩa marĩmaga igwa, arĩa marĩmaga o kĩrĩa ũrĩmaga. Rĩu nĩ marandĩkithio arĩmi acio, ongorwo wĩ ũmwe wao ũgũthiĩ kũrĩa Gathiga wabici-inĩ ya cibũ, kũu nĩkuo andũ mareyandĩkithia, na ũgĩthiĩ ũthiĩ na kĩbandĩ gĩaku na ningĩ namba yaku ya thimũ, na ũkorwo ũĩ harĩa ũrarĩma haigana atĩa, nĩ ĩka 1, nĩ ĩka 10, na nĩkĩĩ ũrarĩma. Karathi gaka nĩ ngũgacuria harĩa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kuona nĩ egũgĩthoma, na ũkorwo ũĩ kũrĩa ũrĩrutaga maĩ, ũgwete kũrĩa ũrĩrutaga maĩ ma kũrĩma kĩu ũrĩmaga. Nĩ ngũkaiga harĩa, naguo ũndũ ũcio wa kwĩyandĩkithia ũguo ũgekwo mũthenya wa rũciũ mweri 9 kũu Gathiga wabici-inĩ ya cibũ. Hena kĩmenyithia kĩngĩ haha kĩraiga gĩthomo kĩa macakaya. Ithuĩ bamĩrĩ ya Eliud Mbũgua Kĩhoro tũramenyithia gĩkuũ kĩa Emmanuel Kamau Wanjirũ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaa mweri 6 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ Karura Kĩrienye kwambĩrĩria thaa 8. Mũthenya wa mathiko nĩ ũrĩmenyithanio hau thutha-inĩ. Nĩ harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ haha, kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Jennifer Wambui Thairũ, mwana wa mũtigairĩ na mwendwa nĩ Irĩ Edwin na Rahab Thairũ, kĩrĩa kĩonekire na ndwari ya gũthĩnjwo mũtwe thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta mũthenya wa ira. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kwao mũciĩ Mũiri-inĩ hakuhĩ na Kĩhara Secondary School kũharĩrĩria mathiko. Nĩ tũramũhoya kũnyitanĩra na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo ma kũmenyithania. Ngai witũ amũrathime na ndathime hamwe na inyuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Rekei tu appreciate ithe wa Oscar nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe. Mahinda maya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ingĩ ĩtĩkĩrai kũrehe nĩgetha tũgĩe na mahoya mau.
Rekei tukinyitanire kuhoya nari ithe witũ aya me na mbere. Ithe witũ we wĩ igũrũ, nĩwe ũtwĩraga gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciana ciaku ciĩ haha kĩgongona-inĩ, aya mathĩkĩire kiugo gĩaku Ngai ithe witũ, kĩrĩa kiugaga tũrehe mĩhothi mĩega na icunjĩ cia 10 ithe witũ mũtũra muoyo cia kĩrĩa gĩothe Ngai ũtũhete, ũkĩaria na mũnabii Maraki atĩ arĩa othe Ngai ithe witũ marega kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ageke na makagwatwo nĩ kĩrumi. Ithe witũ eheragia ũhoro ũyũ itũ twathĩkagĩre kiugo gĩaku. Ithe witũ mwene hinya wothe, maandĩko maku no macokete makauga rĩrĩa twarehe Ngai nĩ ũgũtwanangĩra kĩrĩa gĩothe kĩananga maciaro ma mĩgũnda itũ, kĩrĩa gĩothe gĩthũkagia biacara citũ na mawĩra maitũ. Ithe witũ coke ũtũhingũrĩre ndirica cia igũrũ nĩgetha irathimo ciurage ta mbura, na rĩu ciugo icio cirohinga kwĩ ndungata ici ciaku Mwathani mũtũra muoyo. Ũtwĩraga tũkũgerie na tuone. Ithe witũ aya magĩkũgeria reke mone Jehova nĩ ithe witũ ũrĩa ũkũtwĩkĩra maũndũ, kũrĩ marehete gĩcunjio na wĩtĩkio mũnene mũno. Nĩ ũkũrathima na ũhingũre mĩgũnda mĩrango ĩrĩa ĩhana ta ĩhingĩtwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩkĩo ithe witũ twamaneana moko-inĩ maku, nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 90 gĩatigara baba-rĩ, kĩrotuĩka ũteithio mũnene mũno na mahingie mabataro mao mothe marĩa marenda mahinge, tũmagwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na rĩu moyo marathime mawĩra marĩa marutaga, ithe witũ macoke matũre magũcokagĩria ngatho, naguo riri waku ũtũre igũrũ rĩao na mĩciĩ yao na mawĩra mao na kĩrĩa gĩothe kĩnao tũrĩ o magitĩrĩte. Tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai mwene hinya wothe na mwĩke wega. Hotaga kũina atĩrĩ, ona ndamenaga Jesu mũno, niĩ mũndũ mũno anyendaga, nĩngũkena na ngoro yakwa, Jesu na niĩ nĩtwendaine, tene ndatũire ndĩ mũthũire, no kwendana. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda maya no ikundi igĩrĩ ngũhe nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Praise team, mwambe mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo, tucoke tuhe madukani thutha wanyu. Karibuni sana praise team.
tũhũrĩre rũhĩ ngoro yakwa ndĩkanariganĩrwo kũgatha Jehova o mũndũ na rita rĩake. Mahinda maya madukani rwĩmbo rũrĩa mũtuĩte nĩ mũkumĩra naruo mumĩre nĩgetha tũgathe Ngai na rwĩmbo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tuhurire madukani ruhirungi tugithie tukihoyaga nigetha Ngai amahe hinya ona aciangi mahote guka thiini wa gikaro giki nigetha tugocage turi hamwe. Nitukuigua kiugo kia Ngai ni tondu hau noho tutigaritie tukiina rwimbo rwa 210 210 choir. Excuse hanini choir. Tukiina rwimbo ruu nirwo tukurehe mihothi itu na muhunjia witu ni Evangelist Stanley. Karibu sana Evangelist, wari uria Ngai eguguteithia. Choir mbere. Thank
Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, tũtũre moko-inĩ maku, tũtwaranage nawe Mwathani. Na makĩria hĩndĩ ĩno tũkwambĩrĩria mwaka ũyũ tũtaikarĩte, Ithe witũ, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, karania hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũgĩikare ithe, ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrega. Mwathani Jesũ aheo goci. Ti andũ aingĩ tuonanĩte mwaka-inĩ ũyũ, kĩgĩamũkĩra ngeithi cia mwaka mwerũ. Nĩ mwageithĩka? Happy New Year. Mweri ĩmwe ndiagĩthomire gũkũ, ndakĩrĩ kũrĩa mũtumia wakwa aragĩcenjirio, tũgĩkĩmũtwara na arĩa twahotire kũmũtwara hamwe na ciana citũ, nake agagĩtungate kũu. Nĩ atungatĩte kũu mwaka wa 2006, akiuma mweri wa 7 mwaka wa 2011. Rĩu niĩ ndĩrakĩmwĩrire, na tondũ gwĩtagwo gathangari, rĩu we waremire mũgĩthikĩrĩra thangari, rĩu we nĩ wa mbere yaku werwo cokere, tondũ thangari harĩa wegerete nĩ ekire atĩa, nĩ yakiumĩrire. Nĩ wĩngĩ ya kwenjera wega ndĩthiraga. Rĩu akĩrĩ parish ĩtagwo ya gathangari, no ndahunyĩrĩire, nĩ Ngai arenda akĩrute wĩra kuo ũrĩa gũgĩka atĩa, Ngai egũkĩenda. Nĩ tondũ wageni njĩtagwo Stanley, ona akorwo andũ a gũkũ matirĩ manyita rĩtwa rĩakwa wega, njĩtagwo Stanley Kĩng'oi, na nĩ nyenda Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Na ũhoro ũcio ndirĩ na nganja, ũgeni ndũthiraga na ihenya. Ona akorwo he maandĩko tũkũgweta marĩa megũtũtongoria mwaka ũyũ, macio ũgeni. Tũrarĩ na mwanake mũthenya wa Jumanne, ngĩmũkora nduka-inĩ ciĩ haha ũguo, ngĩona akĩenda kũnjarĩria, na tondũ nĩ kũhĩtũka ndahĩtĩ ndamageithirie, akĩnjĩra ũgĩcoka rĩ, nĩ ũkũngora haha ũguo. Ngĩkĩmenya mwanake ĩno ndwarenda atĩa tũkĩaranĩrie, na tondũ ndimũĩ wega, no okorwo nĩ amenya ndĩ mũhunjia wao, rĩu nĩ eka atĩa. Rĩu niĩ ngethiĩ ndiacokeire ĩno, ndathire ngĩona rami njerũ, ngĩenda kũmenya harĩa ĩkinyĩte, rĩu ngĩgĩcokera ũũ. No ũndũ ũngĩ mũthenya wa Jumatano, kwĩ Wednesday nĩyo Jumatano, ndathiĩ ndĩna thirĩ wa mwanake ũcio, na ndoka ngĩthiĩ kũmwe kana nĩ, na ndathiĩ ndamũria, ngĩrwo nĩ ahĩtũka haha, ndaikara mũno atokĩire haha, na ndagĩka nini agĩgĩũka, tũgĩkĩaria, ngĩamba gũkĩmũherera, wanjĩra nĩ njokere haha, ndinacoka, ndĩragethire ũguo, ndĩragĩcokera na barabara njerũ ũguo. Rĩu mwanake tũgĩkĩanjia kwaria, tũkĩhoera hau wĩra-inĩ ũcio ti wake, ndeciagia wĩra nĩ wake, agĩgĩcoka akĩnyumagaria ũguo kahora. Nĩ ndamũmenyire ndikũmwĩra nũ. Rĩu agĩũka akĩheaga ũhoro wega mũno, ũhoro mwega, na ngĩmenya tũndũ tũingĩ o hau kahora-inĩ ũguo, no rĩu ndaramenya nũ mararia nake. Na tondũ rĩu nĩguo acokire akĩnginyio haha gate-inĩ, akĩnjĩra niĩ ngũkinya haha njoke nawe ũgĩthiĩ. Ngĩmwati gũthiĩ ndĩrandoka gũkũ kanitha-inĩ ndĩmũhunjia gũkũ. Akĩmaka akĩnjũria, wĩ wa kanitha ĩno na niĩ ndikũĩ, na niĩ ĩno nĩyo kanitha itũ. Ngĩmũria ko tokaga mwaka mũgima ndũrĩ wanyona, rĩu nĩ ũgũkĩona ũgeni ũrĩa wĩkaga atĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa anjĩrire tondũ twaragia Gĩthweri, akĩnjĩra wewe umenistua sana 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 sana, na agĩthiĩ akĩaragĩria ũguo, ndigũkĩmenya nĩkĩ gĩtũmi, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho ndakiugire ũndũ mũũru na ndekire atĩa. No nĩ twarĩtie tamwĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga. Akĩnjĩra ndirĩ wĩra, ndutaga harĩa hona, na magakĩhũthĩra kiugo kĩrĩa gĩkĩrĩ kuo kĩa hasra. Rĩu nĩ ũgũkĩona ũgeni ndũreka atĩa, ũragĩthiĩ. Tũtana ciugo iria ngwaria ũhoro wacio nĩ iria tũthomire thĩinĩ wa Mathayo mũrango ũcio wa kerĩ, twanjia kamwari ga 13 twakinyia kau ga 15, na kiugo kĩrĩa ngwaria nakĩo gĩkuga ũhoro wa kũmenyerera gakenge. Nĩ gakenge karĩkũ? He mũtumia ũnyitĩte gakenge harĩa, nĩ kauĩ kana nĩ karĩkũ? Nĩ tũgũkĩmenya kũmenyerera gakenge, na nĩ tũkĩĩ nĩ karĩkũ kũringana na ũguo ciugo icio cirakĩaria. No itanaria ciugo icio, nĩ ira nĩ tũrarĩ na ũhoro arĩa tũtungataga na tũrutaga mawĩra thĩinĩ wa diocese. Twĩna mũbishofu nĩ tũhingũraga mwaka na mahoya, na mũbishofu nĩ aragĩtũheire muoroto kana thimu iria tũgũkorwo twĩnacio ĩno nĩ gũkĩehera tũkĩgĩa mwaka ũyũ, yarĩka gũgĩthondekwo kũrĩa ciragĩthondekwo, na nĩ agĩtũhete ũhoro ũcio. Ndahota kũremwo nĩ gũtaũra Gĩthũngũ kĩrĩa kĩrakĩario ũguo,
tondu thimu iria nene ithiini wa Efeso murango wa 2 kamuhari ga 19 na githungu irauga ownership and servanthood. Noguo hii ni ta kwigwatira na utungata hamwe, kwigwatira na utungata hamwe. Iyo niyo egututongoria, niyo thimu iria nene. No o mweri ni kuri kiugo kiria kiri tutongoragia, na ni turikaraga tukiaragia ciugo icio. Mweri-ini wa Januari ni thiini wa gucokerithia maathani 48. Ciugo ciateithirie ngoro yakwa muno hindi ya ndamenyire guthoma maandiko kwanjia muhari wa mbere nginya wa 14 iria ciugaga ungiathikira na uigue mugambo wakwa, nacio irathimo ici ni ikurumagirira igakibangwo hau gucokerithia maathani o Deuteronomy 28:1-14 igatariria maundu maria mothe twarumirira uge wa Jehova na mahatari na itheru. Riu koguo uhoro cio niguo ewengi Efeso 2 kamuhari ga 19 karauga ithe ni undu ucio ri tutikiri ageni na endi turia a uthamaki uyu turia nirio no thamaki uyu toria ithuĩ twetikira mwathani Jesu na twetikira horo wa Ngai tutaranagirio na ruriri rutheru ruria Ngai agocithagia naruo rwa Isiraeli. Na hindi ria tukuga uhoro ucio wa kwigwatira na utungata wa mwathani, kwoguo tutiri ageni ringi ona hituki turi aguku. Na horo ucio ni tondu wa kigo kiu nyambe jari horo ucio ni wega kwigwatira riria tukiri guku, na ciugo cio no guthii ngiciaragia thutha uyu. Na tondu rimwe riria tuoka nyumba-ini ya Ngai teno ni kuri andu monaga ta matari akuo, ona ringi ungimuria uria kurerwo kanitha-ini ukona ringi ndaramenya na ukaigua nie ndianyitire wega. Riu ukona mundu ucio ta atari aregwatira gukorwo ni wa kundu kuriku, ni wa kundu guku. Tacio tureta kanisa madukani, onao ti anja ti ageni kana agendi, ni andu a kuri kundu kuriku, ni a kundu guku. Ithuothe tutiri ageni, na riria wi hau ukamenya nduri mugeni ringi, kana urokire kuma Januari, kana wena mwaka umwe tanie kuma riria ndakireirwo guku, nduri mugeni ringi. No na tutie gucoka guikara ta kuguru kumwe kwenja na kuria kungi gwi thiini. Ehi wi wa kundu guku, na horo uria wothe urendekana wa nyumba ino nduri mugeni kana mugendi, riu wi wa guku we ringi. Na maundu ma ni monekaga tondu riri, na no ngwiraga andu a githungu to noguo andu mekaga. Riu riria tuoka kanitha, aria mokaga mbere maikaraga ite iria cia thutha, na ngirora ici cia mbere itire na andu. Ndi tutie guikata turi agendi kana ageni, reke tugoka tugakigwatira nigetha tuhote gutungata. Tugutungata na iheo iria tuhetwo, aria makiri a kuina magitungate. Ni kuri andu mahetwo iheo cia kuheana magakiheana. Ndauga uguo tene biu tondu ni kwigwatira na gutungata. Kwoguo riria twagiuka tutige ukionaga ta haha no wega rimwe ugiathikagira maandiko ati wari mundu onaga ringi twakwirwo hau ti haku ni ugucoka na kuria. No horo ucio tukigwatire tutiri ageni na agendi. Eno ni nyumba ya Ngai na ni mundu wothe na gutiri utangigitungata, na gutiri utangiuka ta haha. Ni mukuona mutungatiri witu iria ndini mwega, gutiri mundu utangihe kihunjio. Onawe tiga guikara ringi ta uri mugendi kana muhituki. Turi agundu guku, na maundu maria megwikwo ma nyumba ino ma kanitha ino tukamenya ni maitu, na ndina gicunji kinene muno gia kuruta na gutungata wira-ini wa mwathani. Kwoguo andu matigagiukage makiinainaga riria tukina utungata ucio. Kuu no kuhutia hanini ni ngugicoka ngikiaria horo wa kwigwatira na kwinyitira. Uhoro uyu nguthie ndukanetie uhoro wa kumenyerera gakenge. No na mutumia ucio niwe kunyitite kana ni athie gukarora, to no nginyagia kamenyerere gatigagithie na kou. No ucio ni uhoro wa kumenyerera na gakenge karia ndirauga ni gaka Jesu Kristo. Ni tuwe ciugo ici wega riria
njata yokire andũ atatũ megwĩtwo oge ya njata, makiona njata ĩno ti ta ici ingĩ tuonaga, na makĩmĩrũmĩrĩra ĩkĩmatongoria hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarirwo. Ta ũrĩa tũrakũngũagĩra gũciarwo kwa Jesũ mweri 25, na hau no ngũhutahutia yakinya kahinda rĩngĩ mũhunjia akoragwo na maũndũ maingĩ marĩa mũkũigua nĩ marĩa araririkana marĩa ariganĩrwo nĩmo maingĩ. Ũhoro ũrĩa tũrakũngũire Christmas na njĩra tũrakũngũire nayo o ũrĩa tũrakũngũire o mũndũ rita rĩake. Na andũ aya magĩgĩthiĩ magĩtongoretio nĩ njata, no njata ĩno nĩ yamatwarĩte kũndũ harĩa yathirĩire kwa mũthamaki ũrĩa tũgũkĩmenya etagwo Herode. Na kĩũria kĩa mbere moririe atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo mũthamaki wa Ayahudi aciarĩirwo? We mũthamaki Herode aigua ũguo, ũhoro ndawoire na njĩra njega, tondũ ũndũ wa mbere andũ arĩa menyitĩire ũthamaki ta Herode ũguo enyitĩire aiguĩte kwĩna mũthamaki ũngĩ ũciarĩtwo, koguo ndangĩagĩkenire ũyũ kuoya ũthamaki ndĩrĩ ũgĩtĩ-inĩ rĩ, nũrĩkũ ũyũ waciarwo mũthamaki wagĩrĩire kũngĩra. Ũndũ ũcio ndwamũkenirie, na ta mũndũ ngoro yake ĩkĩanjia gũthugunda ũru, na rĩrĩa agĩthugundire ũru rĩ, agĩkĩmenya atĩ ũrĩa egũgĩka, agĩkĩhenia oge ya njata. Thiĩi mũcarie harĩa mũthamaki ũcio aciarĩirwo, gakenge kau ona niĩ njũke ndĩkagoce, tondũ nĩonire andũ aya nĩ makuĩte indo cia kũhe mũthamaki ũyũ waciarwo, tondũ Ayahudi nĩ metereire Mesia ũrĩa ũgaciarwo, oge ya njata, tondũ nĩkĩo maretwo oge, magĩkĩmenya ũrĩndĩ njata ĩno nĩ ya mũhonokia nĩ agĩciarĩtwo. Na magĩkĩrwo magĩgĩthiĩ, no magĩkinya magĩkĩona gakenge ũrĩa gaciarĩirwo na njĩra hũthũ mũno mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Na o hĩndĩ ĩyo magĩrĩ ũguo makiumĩrĩrwo nĩ mũraika, makĩrwo mũtikagerie gũcokerera kwa mũthamaki ũcio mwĩrire atĩ nĩ ekwenda nake ũka kũgoca gakenge, mũcarie njĩra ya gũgĩthiĩ. Na magĩtia gĩcokeire kũu, ũhoro ũcio magĩgĩthiĩ na njĩra mathire, makĩherera njĩra ya kwa mũthamaki na magĩgĩthiĩ, na mũthamaki akĩmenya nĩ ahenirio nĩ andũ. Na ũndũ ũrĩa o mũthamaki oire nĩ tondũ wa ũru wa ngoro, ũthamaki wake ndũgathire tondũ areciria Jesũ Kristo kana ũthamaki wa gũkũ thĩ, na ndokĩte na ũthamaki wa gũkũ thĩ, Jesũ okĩte na ũthamaki wa igũrũ wa kũhonokia andũ kuma mehia-inĩ mao, ngwatanĩro ya andũ na Ngai ĩcoke, ĩrĩa yeheretie kuma rĩrĩa andũ mehirie o harĩa mũgũnda-inĩ. Na nĩkĩo Herode arakarire, na rĩrĩa arakarire agĩgĩathana ciana ciothe ciena mĩaka ĩrĩ na gũcoka na thĩ ciothe ininwo, agĩciria Jesũ Kristo nĩ egũkuĩra hau. No Ngai nĩ akĩrire Mariamu na mũthuriwe Jusufu, ũrĩrai kũrĩa Misiri, tondũ Herode nĩ ekũraga gakenge gaka. Ũndũ ũcio ũrenda gũtũbundithia atĩa? Ndauga nĩ tũrakũngũire gũciarwo kwa Jesũ na njĩra tũrakũngũire. Mbũri ciakĩrithia gĩtunywo mĩtwe o ũrĩa wothe ciagĩtunywo na njĩra ĩrĩa yagĩtunywo, o ũrĩa maragĩtunyire ngũkũ mĩtwe magĩkũngũĩra, arĩa maranyuire iria na caitani twakĩnyua, arĩa angĩ magĩkiuga kũu nĩ magakiuga o ũrĩa andũ maragĩkũngũire, ũrĩa mũndũ arakũngũĩire. Nĩwe andũ akinyaga gwagĩtuĩka rĩu haha rĩu ciana nĩ cinũke kana nĩ igakome, andũ agima magĩtigwo magĩkũngũĩra megũgĩkũngũĩra atĩ nĩ gũciarwo kwa Jesũ. Na rĩrĩa tũgwĩcemania barabara na andũ amwe magĩkinya merĩ hakuhĩ matatũ magĩthiĩ ũrĩa na nĩ gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia ũrĩa wokire kũnina mehia, andũ magĩkũngũĩra na njĩra ĩyo maragĩkũngũĩire. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmenyerera gakenge gaka gokire kũnina mehia na gũtũhe ũthamaki arĩwe mũnene wa thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, na mũthamaki ũtarĩ wa gũthira, ũcio ũmakagia thamaki a gũkũ thĩ, makamaka atĩ nĩ kũrĩ ũngĩ woka kwagĩrĩra. Nĩ tuoete ũthamaki ũyũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya gakenge gaka kena ũthamaki wa tene na tene
thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Arĩ na arĩa ithe witũ nĩ andũ aingĩ mũno marĩ o thamaki na moete Jesũ ngoro-inĩ ciao. Arĩa amwe niĩ na mĩaka yakwa ngorete ĩrĩa ndĩ nayo ngona mũndũ weriragĩrio agĩtũhe ũhoro wa Ngai, no rĩrĩ akĩremwo nĩ kũmenyera gakenge gake, agĩcoka na thutha, agĩcoka kũrĩa aumĩte. Nĩwe kĩo ndĩrauga kũmenyerera gakenge. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ twĩna praise and worship team haha, twĩna kwaya haha arĩa matũtongoragia kĩgoco. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa kwaya-rĩ, nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩũkaga, na rĩngĩ mũndũ akĩina kĩgoca Ngai ekwaya-inĩ, rĩngĩ no ta niĩ ngũka ngaikia kiugo gĩgatheca mũndũ wa kwaya, mũndũ ũcio akona ndikũgoca kwaya hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ndarakario. Thĩinĩ wa praise and worship team ĩno ĩhaĩ tũtongoragia kĩgoco, no gũke mũndũ ta niĩ kana ta ũrĩa ũngĩ, na rĩrĩa megũtũtongoria kĩgoco rĩmwe nĩ ndamakire mũno. Rĩmwe praise and worship kanitha ũmwe ndigũkiuga nĩ ũrĩkũ, gũkũ ndirĩ ndĩrakĩmenya maũndũ maingĩ, na andũ amwe maikaraga o hau gĩtĩ gĩa gatatũ kuma thutha, ti inyuĩ arĩa maikaraga ta hau ũguo, na marĩ athuri erĩ. Nĩ kũrĩ andũ moĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩmwe tũgĩkĩaria na matikũmenya nĩ ũhoro marahe, magakiuga atĩrĩ nĩwona ũcio wa kĩgoco rĩu ekwambĩrĩria rwĩmbo rũrũ acoke rũrũ ekũrĩkia na rũrũ rũngĩ. Rĩu na nĩ wega praise and worship team rĩu tũgagĩcenjagia nyĩmbo, tondũ amwe maikarĩte kũrĩa matingĩũka maine na matingĩoya kamero, no nĩ moĩ ambagĩrĩria rũrũ agatinithia gakangĩ magĩcitarĩria wega. Na rĩmwe ndĩ harĩa mbere nĩ ndonire ũrĩa werĩtwo marwĩmbo rũu noguo ekire atĩa. Rwa gatatũ arĩkagia kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro, o ũrĩa atarĩirie, nowe ndangiuma harĩa ona ngĩũka haha ekũinaina nginya hakuhĩ oywo, no nĩ arahota gũcipotia andũ a praise and worship team atĩ ũcio ambagĩrĩrio oya agakerwo ainaga rũrũ agagĩthiĩ rũrũ, na ũngĩkĩigua ũguo no ũkĩigua niĩ ndigaina rĩngĩ angĩkorwo ũcio nĩ ekũnjĩra ũguo. Nĩ moĩ kũrora mũno, na nĩ moĩ ona ngĩkĩmoria atĩrĩrĩ nĩ ndaiguĩra mũtũroraga niĩ ũndorete ũkanginyia kũ, nĩwe matingĩgĩtĩkĩra kuma ho makaiga we tũtirĩ twakũmenya wega raini ĩrĩa ũgũkĩra, tũtirĩ twamenya wega. Kwoguo kũrĩ andũ maikaraga makĩrorete, na rĩngĩ wahota kũigua na ũgũkĩte kũina na kũinĩra Jesũ we wa kwaya kana we wa praise and worship team. Rĩu waigua kaũndũ kau gakĩario-rĩ, gakenge gaku gakahana ta koragwo, ũgakĩremwo hĩndĩ ĩngĩ. Rĩngĩ ona nĩ twĩ mĩciĩ itũ ĩrĩa tũhetwo athuri na atumia either, na nĩ haha rĩu nĩ ndona haha rĩu nĩwona ũmũthĩ nginya kwaya tiga mũrũ wa ithe witũ Mũturi na ithe wa Njoki Gĩthuku na mwarimũ ithe wa Nyaga, rĩu nĩ ũgũkĩona haha, rĩu haha gagĩthiĩ ũguo, rĩu ũgakĩona rĩngĩ tũkĩrĩ mĩciĩ-inĩ itũ tiga nĩ ũkũigua tiga kwaya ũĩ kũina-rĩ, ndũramenya nginya kĩrĩa tũkũrĩa Christmas na athuri arĩa angĩ no mũcinga ũragwĩka atĩa ũratũhe gũkũ. Rĩngĩ we mũtumia tũgũtira gũkũ tũhũtĩte, arĩa angĩ nĩ marugire cabaci kwao no kĩgoco hau mũkĩrũgarũga, rĩu ũgakĩigua gakenge gaku nĩ koragwo. Nĩ ũhoro wa ũrĩa ũgũthiĩte ũkũrĩte ũhoro gakenge gaku kũmenyererwo gagakĩũragwo ta ũrĩa Herode endaga kũũraga Jesũ. No nĩ wega mũno tũmenyerere gakenge gaitũ ta Mariamu na Jusufu ũrĩa makamenyereire, tũkahithe wega thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Andũ nĩ aingĩ mũno manenda gũtũruta wega-inĩ wa Ngai, ona tani na ndikiũĩ maũndũ maingĩ mũno-rĩ. Andũ a gwitũ ĩrĩa itũ na rika rĩa aratwarĩragwo nao-rĩ manageria mũno nĩgetha njume ũhoro-inĩ ũyũ, no rĩngĩ magĩkĩhũthĩra ciugo iria megũkĩhũthĩra magakĩona ona tũngĩmwĩka atĩa-rĩ, ũyũ nĩ atuire kĩ? Nĩ atuire itua na hatirĩ ũndũ ũngĩ, ona kana ndikũheo kĩhunjio kana ndigwĩka atĩa-rĩ, kana ndiĩhunjagia-rĩ, niĩ mũndũ ũngĩnjĩra kũrĩ ũndũ mwega gũkĩra nyũmba ya Ngai kana ũhoro wa Ngai, ũcio tũranĩtwo nake ta ũtukũ na mũthenya. Na nĩ wega gũkĩmenya ũguo ũhoro wa kũmenyerera gakenge karĩa ge thĩinĩ witũ, ũtungata ũrĩa tũhetwo. Na andũ nĩ ndĩramwĩra nĩ andũ aingĩ mũno mũndũ aheo ũtungata, no kũrĩ andũ marona ndaratungata wega.
rĩngĩ no kuona katoguo Captain Faith kana toria Paul na tũteithanagia nao gũtongoria service, ũkaigua andũ marahinyĩrĩria gũtongoria gwa service kũu, rĩu magakiuga tũtiraigua tũrerwo na manamo ngĩmwĩroke no kũrangĩũra ona itũra rĩa mũrĩ no ore piũ angĩrwoke harĩa tondũ agĩthiginaga thigino rigwo nĩ karĩkũ kau. Nĩ wega mũno kĩheo kĩrĩa mũndũ ahetwo gĩa gũtungata wĩra wa Ngai egwatĩire, toguo tũra kwĩgwatĩra na gũtungata. Andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Mwarĩ wa ithe witũ biũ no wĩrutanĩrie na manama na ngui onaga nĩyo njega na ndũkanerwo nĩ mũndũ ti njega, ũkaigua biũ mũndũ nĩokire nyũmba ya Ngai akiuga ũrĩa aronie no ngui ĩrĩa angĩcenjia na manama ĩyo no angĩonire ya kũgũra mwaka-inĩ ũyũ ndangĩronire ĩngĩ thigũkũ ĩkĩgũrwo. Rĩu gakenge gaku karĩa gũkĩte gũkamenyerera manĩkoragwo na andũ magagĩka maũndũ ta macio. Rĩrĩa arũmĩra tũkĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai athuri, ũgakĩona andũ aingĩ nĩ mekuorota makauga ũrĩa biũ onoke nyũmba ya Ngai, kaĩ ũyũ Ngai nake nĩ ũngĩ akareka ũrĩa oke nyũmba ya Ngai, ũramũgiria oke nĩkĩ na tiwe ngĩno nĩ nyũmba ya Ngai, ti mũgeni na nĩ mũgendi nama na no mũndũ ũrenda na mũndũ ũcio mũthuri ũcio mũtumia ũyũ kana mwanake ona mũirĩtu ũyũ okire ethaithanĩrĩre kwĩ Ngai nĩgetha gakenge gakũre thĩinĩ wake wega, gathiĩ gagĩkũraga o nginya gatuĩka mũheani wa ũhoro na maganage mawĩko ma Ngai kũrĩa amarutire. Tondũ ithuothe ti kwagĩrĩra biũ ti kwagĩrĩra tiga atĩ nĩ ũratuĩkĩte maũndũ maingĩ Ngai agatwenda, ĩhĩ nĩ gũkũrathia agĩtũkũragia na nĩ wega mũndũ harĩa arĩ o ũrĩa igana etĩkĩrio akũre nĩgetha ũhoro wa Ngai tũtige gũtuĩka tarĩ agendi na ageni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Amwe manatũma andũ matuĩke ta ageni na nĩkĩo ngugaga mũndũ agaikara kũrũ kũmwe ta gwĩ thĩinĩ na kũngĩ kwĩnja, tondũ he ũmwe tũkĩrĩ haha mbere kana twakĩkinyire tene tũkonaga andũ arĩa ta matagĩrĩire. Nĩ wega mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ gakenge tũkamenyerere wega, tondũ kwĩna andũ mangĩtũma ũrĩa ũngĩ acoke na thutha na uge ndakenda ũhoro wa Ngai rĩngĩ. Amene ahunjia, amene athuri a kanitha, amene andũ arĩa mathiaga kanitha, rekei tũmenyerere gakenge na njĩra ĩrĩa tũkũmenya nayo kiugo kĩa Ngai kĩrutage wĩra thĩinĩ witũ. Na toguo tũkuga kũmenyerera gakenge-rĩ, he maũndũ maronekire maya nĩ mama thikũ ta igĩrĩte kana ithatũ, mũndũ ũmwe na gũkũ Gĩthii aroraga mwana wake wa kairĩtu gwĩciarĩra, na ũrĩa aragĩthire akĩnyitwo arauga ti kwenda kwake nĩ ngoma njũru, nĩ roho mũru ũkire. Mũndũ oraga mwana wake na ciana ciake igĩrĩ ona kũndũ gũtarĩ kũnene, ndinamenya kana nĩ ndĩia ya karaĩ kana nĩ ya rũthĩgĩtĩ kana nĩ ya thigio, no nĩ ndĩia o harĩa ndĩia ĩrĩ. Mũirĩtu onekaga e mũthaka mũno, no ngĩona ndĩ mũthaka mũthaka, ũngĩona niĩ ngĩona mũthaka githĩ ti mũthaka biũ ona ndangĩrwo nĩ agĩte kana. Rĩu-rĩ onanio TV-inĩ mũirĩtu ũrona ahorerete wega mbaũ-inĩ akĩũrio nĩ jaji, no nĩ oraga twana twake. Ta rorai roho ũrĩa nginya roho ũrĩa wĩkuo, roho mũru ũgoka mwana waku ũrĩa wendete mũno mũndũ akoya rũhiũ akamoraga nĩ tondũ kwĩna roho mũru. Na noguo ũkaga na nĩguo ndenda tũmanĩrĩrie andũ arĩa twĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Roho ũrĩa ũngĩũka kwĩ mũndũ agũikie kiugo gĩtagĩrĩire ndũkanereke gĩgũthĩnie kana gĩgũcokie na thutha wĩtĩkio-inĩ ũyũ wa Mwathani Jesũ. Kũu nĩkuo kũmenyerera gakenge, tondũ kũmenyerera gakenge nĩko ũhonokio wa Mwathani. Tarai maũndũ marĩa mekuo na marĩa magũka matũme mũndũ arege gũthiĩ na mbere no tungata wa Mwathani. Nĩ gũikio kiugo gĩkamũtheca ngoro, na nĩ wega mũno ona ithuĩ tũkĩrĩ kuo na Ngai ohagĩre ahunjia tũkamenyanagĩrĩra o mũndũ rĩrĩa tũgũikania ciugo iria tũngĩikia kiugo. Mũndũ ota kuga nĩ mĩhehu arauga nayo no ti mĩhehu, tondũ Ngai nĩ atũmaga ĩtuĩke tarĩ loud speaker ĩgakinyĩra ũcio kwĩraga. No tondũ ũrĩa kũmwĩra nĩ wega mũno ona ithuĩ tũkĩmenya gakenge gaitũ na ithuĩ tũkamenyagĩrĩra korĩa ũngĩ tũgagekĩra hinya gakũre,
tondu kana ti ka mundu umwe o ta uria tukiui na ni wega muno gugitiana na ciana uria maundu maria mangi makiugaga riu ri ona Kenya benjoke uhoro wa kwigwatira no tungata kindu ta thiku igire ucio cirakindika ni iyo he kana kaukite social media ine ya Gikuyu ndakonie thimu-ini yakwa nie gatingirie thimu-ini yakwa na uri ngiona kaire tukora gakwa kanine kega muno kire tukonekana ke haha riu kamwe kana kahiga kari wakarora mutoigana toyo wakwa no kena njuire gatikenjeta nie no mwire wakwa ni keneta kindu kena miakena mwire urauga ni kana kena miakena no mutwe uigana ta wakwa kuneneha riu gakina maundu maingi muno riu ara makoragia ciuria hau ni gwathekerera maratheka makagwa kena horo muingi muno koguo ha gategate wa matu hangithondekwo ni hega riu kakarorio ni uthomaga ni thomaga ngadi wanu no ni nguthie tu na thie bai na thie uguo gakerethera uguo maundu macio mothe na karethera wega muno na ni korutaga wira ni ndutaga wira riu kana karuta wira uriku urutaga wira uriku he murata wakwa wendagia nguo riu thie ni nyanagirira andu moke magure ni wokuhete wira na ni akurihaga mbeca ni ndihagwo riu arihwo mbeca wikaga atia nie ndwaragira mami ndungitwaria baba wanyu niguo kaugire riu athuri ni ndoka hana atumia uhoro wa kwigwatira no tungata riu ati ucio agacoke ndungihe baba wanyu niki baba wanyu ri baba ni anyua kanini ndingimutwarira akanyue ona ni ekaga atia ni agucagia thigara nie ndimutwarire ageka uguo nie ndwaragira mami ndungimuhe na gagacokera ringi nie ndingimuhe riu haha thuri twibange haha uguo nigetha twigwatire wega biu na atumia aya riria twamahikia uria wina muthuri wina mutumia ni oi aya matire itheru undu wa mbere kana ni mweri wa mbere kana ni ona mwaka utakinyite wana kinya kuria ta nyina wa bita wakwa nieraga andu othe ona nie ni ekunjira ndiendaga mundu rathaka na nyumba ino yakwa na muci wakwa na no igwa niwe wa ndarehe na ni wega muno magakigwatira na akauga I am here to stay na riria twarehe mutwe ona ni mutukwirwo we ona niwe muhuthu umagare to ni ekire atia ni egwateire koguo ekou na maguru meri na uria wothe na hinya wake riu no wakiona twagiciara ciana riu hindi akarugano kau kathiri kirora ciana ici ciakwa meguku no maraigua uria ndirauga ngemarora uguo ngikiuria atiriri inyu riria mukanjia guthukuma ri ni mukaheaga baba wanyu tiga uria munini waugire nie ndari ni ngakuheaga no yakirio munini aya ngidikimenya uria magituire no ni makiri atia na no guo gugithiaga hindi imwe ugagikora ithuĩ muhĩrĩga wa Iburahĩmu nĩ twagĩthomithie na twarerire no rĩrĩ no gwagira kĩrĩa kĩnene tondũ megwatĩire na matirĩ na itherũ makĩgwatĩra na magĩtungata rĩu ithuĩ muhĩrĩga wa Iburahĩmu tũkĩmenye wega na twanjie gũikia ritho wega ni no wega muno mundu ni akiruta murume akauga akwa mutigukindora na nie ne ngukiuga wake baba muthe tiga kuga undu horera uguo angikorwo kahi kau ni gekuga ti kuhe mutheri nigetha geki atia ati muthe ni ekaga uu na geka atia na kainukiririo ni wega muno tukihote oro akwigwatira nginya ciana citu na mĩciĩ itũ tumĩgwatĩre wega na rĩrĩa roho mũru watua gũkari tugakiweheria na ihenya muno thĩinĩ wa meciria maitũ na ihoya ritũ nĩ tũhoe mũheanikĩre wa kũgera mũnene wa thayũ aikare ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra na tũhote kũmenyerera gakenge karĩa ge thĩinĩ witũ kũrĩa tũrutaga mawĩra kana biacara iria tũrutaga rĩ rĩrĩa twathiĩ kũrĩa twaruta kana nĩ haha Karura kana kũrĩa ũngĩiga biacara rĩ nĩ wega kwĩgwatagĩra itũra rĩu wĩna hinya wa Ngai na gakenge gaka ge thĩinĩ waku tondu maroho marĩa ndũngĩmenya nĩ maroho marĩkũ marĩa maceraga itũra rĩu kana ofici iria tũrutaga nĩ wega kũmenyaga atĩ gakenge gaka nĩko kangĩhota gũtũteithia nĩgetha roho rĩa mũru ũngĩkorwo gĩũka ofici-inĩ icio rĩ kana arĩa maroka rĩ andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ arĩa maroka kũndũ kũu rĩmwe tũkĩruta wĩra tondũ niĩ ndĩrutangĩte mawĩra maingĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra nĩwona mũndũ ũrĩa rĩ nĩwona gatindaga gagĩtanuka kanuo kuma rũcinĩ he indo atanukaga
na nä ndawa iria ituna ngä reka kwä ndawa itanukagwo ini nä getha wonera må ndå å rä a mwä ra må ndå å no ndangä cokerio nake rä nä wona ndarä kä ratå ndangä gä a na nä marä na nginyä ra na mwatå ka warä må nene må no tondå mbeca ciake anyitarä atwaraga kå rä andå acio nä getha atä aheo indo icio atindi agä tanuka rä u onera må ndå å cio ngombera no gå komberwo gå tirä å ndå angä ona ngä henia må ndå å cio ndangä koguo andå arä maobici maratå rutaga kwä na andå a mä themba mä ingä må no na ndikä oä nä atä a niä he må ndå må rata wakwa rutaga biacara na nä anjä raga niä akä njä taga akä njä pasta niä ona wanyona nä njå ä nä kå rä Ngai no niä ngima må ciä rä nä ndä hakaga tå guta twa ngå rwe na haha thutha haha å guo ngata rä u ngakiura tå guta twa ngå rwe rä tuokä ra kwä haka na tina gå kå mbene na haha thutha nä gå kä ona å rä a maå ndå mena maå ndå maingä rä rä a tå kå ruta mawä ra andå a tå rahutithania wä ra nao mambiacara kana wä ra andå mena maå ndå mao maingä må no nä kå rä andå angä nä ngå ririkana tå gä thoma mwanake å mwe akä njä ra eka huti getagwo må hä nga ohete agagakundä ka agakoho å kamå hä nga ndiä kana nä må kå ä gå kå kahuti keho akanjä ra gaka rä u niä gaka ona nä å rona mwarimå niä akä hå ra niä gaka nä ko kandeithagia ta rorai andå aya twä nao arä a megå gä tå ma tå rume wega-inä wa Ngai kwa kå menyera gakenge karä a twä nako nä wega må no rä rä a twathiä kå rä a tå rä tå kegwatä ra na hinya wa gakenge gaka tå kamenyereire tondå nä ko kena kiugo kä a må ico å thamaki wako nä wa tene na tene tå gagä keheria nä njå ona maitå twanakä rwo maå ndå maingä niä tondå ndikä menyaga wega kå ndå kå ngä ndarutaga wä ra na ngä ruta wä ra kå rä a rä warä må gå nda wa kahåa na nä kwarä magwo horticulture mĩciri na mboga na indo ciothe na å cio akä rä kuarä må ndå må nene må no arä general manager na ndarä må ndå må irå na ndarä kau tondå må tukanio wa Portuguese no hä ndä rä metagwo goya onako mä gä tuagwo to hä ndä rä u na må ndå å yå wa tondå agä kä nyenda må no akä ruta wä ra kå ngä gä thiä head office nä kuo ndakä rutaga wä ra na nä ndakä rutire wä ra kå na rä rä a itarä kuo rä kwahanaga ta gå tarä må ndå na andå othe magena å rä a wokaga kå nduta obu kana rå tha kwanja rå tha må ndå araga thikå ya gatatå tondå ndangä hota wä ra å rä a warutagwo kå no nakerwo ndå gå thä nia rä ngä rä mwe ni ona rä a tondå ndamenyire Mombatha 1991 nä kå ra nä getha ndä kie rå tha rwakwa tondå thikå igä thira kĩng'oiũka gũkũ nĩ kũhĩngĩcanire na nĩ mandathiĩ ngakora nĩ kũhĩngĩcanire mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũruta wĩra kũu tondũ harĩa ndathiĩ rĩ no nginyagia to ũrĩa maandĩko maugĩte hau gũcokerithia Maathani 28 kamwari ga 14 atĩ kũrĩa guothe ũgakinyithia magũrũ maku nĩ ũkegwatĩra kũu na nĩ wega twĩgwatĩre kũndũ kũrĩa twagĩthiĩ niĩ ndiakĩũĩ ciugo icio kumbe ũhoro warĩ thĩinĩ wakwa rĩu niĩ twakĩrutaga wĩra ndakĩruta wĩra kũu na rĩu andũ makĩanjia nginya twarutaga wĩra nao amwe nĩ arika rĩakwa rĩrĩa ndathiĩ kũmacereria itarĩ wĩra ũguo ndauma kũu obici ngagĩthiĩ ũguo othe magakira ndũngiuga kwĩ mũndũ no indo iria ciraruta wĩra no cio rĩgũikamba kacha na wĩra ũrĩa iraruta arĩa me factory kũrĩa kahũa gathĩagĩrwo magakiraki na ũkaigua makĩra rĩu nĩguo ndacokire ngĩrigwo nĩkĩ nginya ona rĩrĩa ndaumĩra wĩra andũ magĩthiaga gumzo mtaani ukona nĩ makira nĩguo mwanjĩrire reke ngĩkwĩre ũrakorwo ndũrĩ wamenya nĩwe nĩ watuĩkire mwana wa mũnene gũkũ andũ maugaga ũngĩona ũrĩa ũkĩte he ũndũ arathuthuria na nĩ egũtwarĩra mũnene rĩu rĩ na niĩ ndikĩrĩ wa mũthemba ũcio atĩ njitĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtu rĩu ine ngamũria atĩrĩ ũrĩa na nĩ mũhĩndĩ rĩ na niĩ ndĩ black nyuguthi rĩ tũratwarana atĩa we ona mũkĩnyita mwana wa mũnene we nĩ haku we mwana wa mũnene tũtiendaga itherũ rĩaku na rĩu ngĩkĩrigwo rĩu ndĩrĩgĩikaraga nao tondũ ngĩkorwo andũ maranjũria tondũ ndĩ mwana wa mũnene rĩ na niĩ nĩ wĩra ndĩraruta ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na tondũ gathi nĩ kahenagia gũkĩra rĩu rĩ maugaga niĩ ndĩaga sausage o hĩndĩ na makũu ngĩaheirwo kĩndũ no Ngai agakĩhe wĩra no nĩ ndacokire ngĩmenya nĩma ndirĩ kau tondũ rĩrĩ ũrĩa ũthamaki wakwa nĩ wa tene na tene ti wa wĩra ũcio wa kahinda kanini ngĩrĩmwe akĩhera nji tene mũno akĩnjĩra nama nĩ tũrathiĩ handũ na nĩ ũkwaga ithaa rĩa ranji ngĩthiĩ thaa 4 ngĩcoka thaa 5 anene matirĩ njukũ ũngĩgahe mũnene njukũ no agakuga rĩu ndakorire nĩwe mũnene kwanja nĩwe waheanaga andũ kĩnuona kĩng'oi ta maya kĩng'oi aikaraga wega mũno ona riri kũngĩra gũkũ na nĩ niĩ manager mũnene tarora nginya manager yake gũtirĩ wĩriri ta kĩng'oi na ndarĩ mũnini mũno
na nĩ mandaumĩra ũguo akiuga githĩ ndiramwĩra taroi ũrĩa aracaina inei ngĩmũria kaĩ kũmũkwaragia akĩnjĩra nĩ maũikaraga wega na nĩ mandũ arĩa mokaga kũu nĩ maugaga ta makawe ona wĩna riri gũkĩra mũndũ ũrĩa na hĩndĩ ĩyo mũcara araheo maita igana kũngĩra tondũ riri nĩ wega kwĩgwatagĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa kwĩgwatĩra nginya ũtungata wa Mwathani. Nĩgetha ndĩkie ndĩmũhe karũgano kamwe ũrĩa mũndũ arakwa nĩguo ng'ano ciĩ nyingĩ na kuona maũndũ maingĩ. Nĩ mwĩ COVID ĩrokire mwaka wa 2020 na ndarĩ parish ĩtagwo Tũritũ na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ me Kenya na angĩ me nja ya Kenya. Nairobi Metropolitan ĩkinyĩte handũ hetagwo Riũki na ũngĩ tũgĩthiĩ Gĩthũngũri ĩgakinya handũ hetagwo Ngemwa. Hau nĩho road block na thigari na macibũ maikaraga. Nĩgetha mũndũ agĩthiĩ na kũu no nginya uge wĩ wao na nĩkĩ wathiĩ gwĩka. Rĩu niĩ ngeraga ĩno ya Riũki. Rĩu mũtungatĩri wakwa tondũ we aumaga haha wa Ngigĩ agĩkĩnjĩra rĩu nĩ tũrathondekire macini nĩgetha tũkinyĩrie andũ ihunjio tondũ tũtingĩgĩikara ũguo. Ngĩmũũria rĩu ngũgera kuna nĩ wamenya andũ arĩa mathũkĩte harĩa hena road block atiragerwo. Akĩnjĩra thiĩ mwarie nao ũmathaithe piu nĩ megũkũigua. Ngĩmwĩra nĩ ngageria no nĩ andũ oru mũno tondũ nĩ macokithĩtie andũ aingĩ nginya ahunjia angĩ macokaga no niĩ ndiamageretie. Na rĩrĩa ndagĩthire rĩ andũ a gũthima ithimi ngĩthimwo temperature makĩnjarĩria wega mũno marĩ erĩ ngĩheana maũndũ makwa mothe. Rĩrĩa ndorio nginya ndĩ na mũtumia ngĩkiuga mũtumia ũretagwo tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nderirwo thiĩ ũrĩ mũtumia wakwa me parish ĩrĩa marĩ matirĩ na idea no ithuĩ nĩ tũrĩkinyagĩria andũ na mĩtambo kĩhunjio o matirĩ marahagĩa. Rĩu mũtumia na ciana matigirwo makĩhoera ndigathiĩ kũnyitwo tondũ no ngĩnyitwo ndarĩ ngũthiaga kũ. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ harĩa na andũ acio ngĩgĩtĩrwo mũthigari wa mbere reke mũthigari arũre rudi mara moja hakuna mahali kuna ati kanisa mathũkĩte takĩ anamo matingĩrwo nĩ marĩ maigua kanitha. Hagĩũka ũngĩ tondũ nĩ ndĩroneka ndĩna rũng'athio rwĩho no ndĩramarora ũguo ngona aya mangĩnjũĩ matingĩaria. Hagĩũka ũngĩ wa gatatũ agĩthũka takĩ. Hagĩũka ũngĩ wa kana nĩguo ndaumire ngĩkĩrũgama wega na nĩ wega mũno kũheo gĩũthiũ kĩmwe ona mwenjere ũmwe makĩona mũndũ tondũ ena ũrũme ũyũ anga nĩ mũthigari mũnene tondũ arahĩta mũhunjia ũyũ. Rĩu ngĩmera kamũtaraigua ndĩramwĩra tũtingĩikara ũguo gũkire ihoru bũrũri-inĩ na thĩ yothe no nginya andũ momĩrĩrio na tũrenda gũthiĩ kũmĩrĩria andũ na tũtigũkinya andũ 10 kanitha ũrĩa ndĩrathiĩ. Nĩ mũtaroi kĩbandĩ gĩakwa muone nĩ gĩa kanitha na kĩa bũrũri kĩ haha ndathiĩ kanitha wĩtagwo ũndũ mũna nĩkuo twathiĩ no nginyagia tũkinyĩrie andũ ndũmĩrĩria andũ magĩe na muoyo mũrimũ nĩ ũgũthira na ndũkũnina andũ. So rĩu tũgĩgĩthiĩ rĩu mũthigari ũcio nĩwe wokire akiuga hakorwo nĩ mũhunjia rĩ mũreke atũhoere no nĩ egũthiĩ gwetha marũa nĩgetha tũmwĩtĩkagĩria ahunjia athiage na kũu arenda gũthiĩ. Rĩu nĩ tũgũgwĩtĩkĩria watũhoera. Rĩu kwa mũnyaka mwega ngĩkĩmenya ici nĩ thigari ti Gĩkũyũ nĩ matukanĩte Mũikamba na andũ arĩa angĩ. Rĩu ngwĩka atĩa Ngai nĩ ahete gathweri kanini ngĩmera kujeni hapa ngĩkĩmaiga kando na mũrute ngũbia tondũ ũrĩa twĩ nake nĩ mũnene gũkĩra bũrũri ũyũ. Ngĩkĩmahoera wega mũno gĩthweri gĩkiumĩra wega na rĩrĩa ndamahoeire rĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kwa mũnyaka acio marĩ ũtukũ tondũ kwarĩ thaa 1 ya rũcinĩ aya angĩ nĩguo moka na kĩrori magĩkora ndona nĩ moka ngĩraihia mahoya nĩgetha mamenye nũ wĩ haha. Ngĩkĩraihia wega magĩkĩigua rĩu makiuma magĩkĩona nĩ maũndũ nĩgetha ngĩreka nĩ mauma wega othe nĩ manyona. Rĩu nĩ ngĩgĩthiĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa bata na wa goro rĩu nderĩtwo njarie marũa kuma hĩndĩ ĩyo mahoya macio nĩmo matuĩkire marũa ma kũrĩkia nginya rĩrĩa COVID yathirire nĩ niĩ ndamahoya ngĩtuĩka mũhunjia wao na nĩma cibũ ũmwe nĩ acupotire ngari yakwa na ihenya mũno. Rĩu anyonaga ngĩikũrũka harĩa keraya ngĩkujeni mchungaji anakuja tuombewe sasa o mũthenya. Rĩu nginya hau harĩ na batha 3 agathoreki mahĩtũkaga no gũtirĩ wagĩire favor. Nĩ wega mũno kwĩgwatĩra no tungata wa Mwathani arogocwo
tutiga guikara ta twi kuguru kwenja na kuria kungi gwi thiini na ni mangimenya hindi yo Ngai ni anjitite ni nie ndihuthagia ngigituika muhunjia riu na tungatiria itu a kanitha itu aria mauma mena ya githunguri moka makanjuria ministry no wanjiri atia ngamera inyue mutikundunye no ministry ndirauga na ngoro no ndingikimera tondu ni marenda megwatire no riu ri akirenie ya giukire riu ni wega kwigwatira na wigwatire na mana titheru tugithie na mwaka na kiria tutari ri twigwatire ini tithu tugitwa tugithiaga maguru twetagirira matatu na ni wega muno tugetagirira ira ina KDG kana ki ni wega muno iri ya box no ni wega twigwatire nginya kiria tutari mwaka-ini uyu ugithie no ndu uri okiri wa batari tumenyerere toguo Mariam na Yusufu megwatire mwana muhonokia na magathikiragagiria mugambo wa Ngai merwo mathie Misiri matiacokire na thutha rimwe ni twiragura tugwika ni kigo kia Ngai no rimwe tugakioya tari tatu twina itheru twaigua mugambo wa Ngai tukaunyita wega na tugwatire tondu ti wa mundu ungi ni witu uria twigwatire no uria twagio ni gukorwo twi naguo ni wega muno tumenye uhoro wa gakenge gaka ni mano karagikura utiramakania uria uragakunguire ini ndathie kuria gutura mutumia wakwa kanitha wa Gathangari Sunday mweri imwe he undu wanyitire na tondu ihunjio ciumaga kundu kuingi ngikiririkana he message ndatumiirwo Naivas supermarket nie ni mandu magira ndi customer wao na riu makinyonia mucere wa basmati ni mbeca ici magathi uguo maguta ma likuri ni mbeca ici magoka uguo riu ndu uria wagicokire kumakia ri ni kuona ati sufa ya njohi itagwo vodka ya gira ya mililita 550 ne girisi jara itaneka atia musuva ki umwe hindi yo nie ndathie kuguria ciana ciakwa gacoda ngikiruta ngonia muno ngiguraga karita igiri no he umwe augire nie ndikenagio ni koku muno ngenagio ni ino riu ngimenya haha ni ngugure ngi riu no akiona horo uyu no musuva mwa vodka thiini wa Naivas wa timokinyurita ne girisi igana na he ungi wa girisi igana ithatu ngikiona ihoro kiri kuo na andu ni makunguira muno ithe itiguo andu magikunguira uria magikunguira nie njugie ndi wa gacai mwena ucio ungi ni wakinemire tene na tigwitua riu andu agikorwo niguo tugugika ati na ringi riu ngikira andu a Paris iyo ati no ngia tugithondeke ona guku mukui tutikiri kuo na mukinyite wega tutirathimitwo undu umwe uria tuiganaine hako rathimitwo na kirathimitwo nakio ugokaga wi wa mana titheru no gatiga gukata wi mugendi kana mwihitukiri uria hitukira riri tugakiona atiriri gikihutio ni mwathani ndiu niki giatumire ndimere na ko mutumia akwa ni anjirie gatatu ni ma discussirio horo ucio muno riria tuguka ha tukirehe indo cia Ngai ugakionaga noti ya iria ina namba 5 na kanoti kamwe ni cirituhire muno ona ni cirathekerere na ine ikoragwo na namba imwe na noti 3 tondu ithekagirwo ni ina noti 3 muno ni uria kunjanite na igacenjia rangi riu igiuka haha uguo no munyite wega angikora thimetwo na kiria rathimetwo nakio oyakona na ndui no cuke thiini waku tukimenyaga atiriri musuva wa vodka wa mililita 150 ne girisi igana ne girigiri riu noti ya ngiri uragia 50 ati kai we mani wanu wonire uruwe ni ukunja nagio ona nduri shape unaona mundu athinitie family yake kaga shape ini mutumia waigananire wega muno agithinio akoneka titoria wari na riu 50 niguo ekoragwo ni wega muno riria tuguka nyumba-ini ya Ngai tugakimenyaga angiko indo iria cituthukagia nicio ciena gorori na riria tugicihuthira aria managicihuthira na ndiri na uru nao ri ni Ngai utumaga kenge goke riu nione ngigiuka no ikunure na itike iika itanguhiriirie tondirikiro wa mwena ucio Ngai witu atuteithie tukigwatira gakenge nikaheirwo iheo cia goro muno ni ogio cia njata na ithuria twira-ini wa mwathani ri kana nigakiguragirwo tukuo twega nigetha gagithakara ta gakenge ka Jesu Kristo gagiikora thiini witu ri na mage thiini witu no karionekaga
nĩ mwene twaugaga ndĩ mũnini rĩrĩa ndaingĩrire honokio-inĩ ngauga wona ndanyua maĩ Mwathani rĩ magatuĩka iria na nĩkĩo henagia ona itehakĩte maithiri-inĩ ngakĩoneka ndĩrĩ okuo ũirũ no gũkenga ũrakenga rũgamai tũhoe twĩgwatĩre na tũmenyerere gakenge gaka kaheani kĩrĩa gakũgegania mũnene wa thayũ gũtirĩ thayũ ũngĩ ũngĩoneka tiga wa indo cia gũkũ thĩ kana ũnene wa gũkũ thĩ tiga ũnene wa gũtũũra nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani twĩ mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho Ngai nĩ gũreka tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mweri 8 mwaka-inĩ ũyũ tũtarĩ twatũũra rĩngĩ Mwathani na nĩ tũgũkũhoya Ngai Ithe witũ tũtiũrĩra tũkauma thĩ ĩno Jehova mũtũũra muoyo no nĩ tũgũkũhoya atĩrĩrĩ gakenge gaka gaciarirwo geka magegania rĩ gaka gatũmire andũ aya marĩ ogĩ a njata matongorio nĩ njata rĩ nginya magĩgakora harĩa karĩ rĩ Ithe witũ arĩa twamũkĩrĩte Mwathani thĩinĩ witũ tondũ nĩ tugaga ũrĩa wĩna mwana ena ũira ũyũ ndũkananyihanyihe thĩinĩ witũ Mwathani arĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku gũkũmenya ona mana ti itherũ rĩ tũgĩgũtungata Ngai Ithe witũ na tũkwĩgwatĩire rĩ reke tũtikanagĩa ũndũ kana kĩndũ kana mũndũ ũgatweheria ũthamaki-inĩ wa gũtũra tene na tene Mwathani na rĩrĩ Jehova twamenya ũguo tũtuĩke a kũgucĩrĩria ingĩ moke ũthamaki-inĩ ũyũ Ngai amwe nĩ marĩ aguo magĩcoka na thutha ũngĩtũhotithia tũmarehe na hinya waku matuĩke wa kwamũkĩra ũtuĩke wa tene na tene thĩinĩ wao Ngai amwe nĩ megũkĩte mainamĩte ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera angĩ nĩ kwagithio kĩene nĩ andũ arĩa metanĩtio nao Ngai Ithe witũ mũtũũra muoyo Ithe witũ we wĩ igũrũ horeria gakenge gaka Ngai na gakũre thĩinĩ wake na gakerage riri witũ ndũkanauma igũrũ ritũ tondũ nĩwe ũtũheaga Ithe witũ we wĩ igũrũ Jehova mũtũũra muoyo aciari aya nĩ mekũhoera ciana imwe nĩ ciarĩ na gakenge thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao no nĩ gũokire roho mũũru tocio ũranyita andũ makoraga ciana ciao ciana ici kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo gĩkĩonohwo nĩ roho ũrĩa mũũru tũteithie Ngai Ithe witũ gakenge gaka nĩko kaingataga roho ũrĩa mũũru ũrĩa ũngĩananga anake aitũ na ciana citũ Mũrungu ũtũũraga muoyo arĩa me cukuru na angĩ mathomete na makarĩkia nginya ndigiri no rĩrĩ Mwathani gakenge nĩ koragirwo hĩndĩ ĩrĩa Herode okaga kũũra kĩenda kũragithia gakenge gaka Ngai Ithe witũ teithia anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana citũ Ithe witũ megwatĩre ũthamaki ũyũ na matũre naguo tene na tene rĩrĩa rĩothe tuoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba rĩ reke hinya waku ũkoragwo hamwe na ithuĩ tũgagũtungata na mana hatarĩ na itherũ nginya twĩ mĩciĩ-inĩ witũ na mawĩra-inĩ maitũ tũgũtungatage na mana ti itherũ gĩtue moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ tũkorwo twĩ ndungata ciaku kũna watũrora na maitho maku gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũgakenagio nĩ ithuĩ na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ Mwathani atũhe hinya wa gũtungata na mahatarĩ na itherũ indo ciothe iria njega nĩ ciaku Mwathani ona ithuĩ watũmbire na mũhianĩre waku Ngai ũgĩkĩra mĩhũmũ na nĩkĩo tũhoyaga ũtũhihagia wega Ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo ici twatambũrũkia moko twacokia nyũmba-inĩ yaku ituĩke cia kũruta motungata ma nyũmba yaku Mwathani rathima moko mothe matambũrũka ma kũhe Ngai
na ndukanareke ona ũmwe witũ ndakana ndakanae gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku moko matheri ta ũrĩa tũkanĩtie na kũrehaga ona citũ cia kũhũthagĩra o mũthenya mahũthĩro-inĩ maitũ tũgĩaka manyũmba maitũ tũgĩthomithia ciana citũ Mwathani na mahũthĩro marĩa mangĩ Ngai tũtikanae gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo kĩrathime ici gĩthiĩ wĩra-inĩ waku twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai nĩ magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũtĩkago magegania na ndũndĩ nĩtũkwenda gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa haha twakinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩmwe kĩigana o tawe watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũmenyerere gakenge. Baba mwega, twagũkũhoya atĩ o ũmwe witũ ũtũteithie nĩgetha mũndũ amenyerere gakenge gake, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgoka tũgakorwo tũkamenyereire. Thank you Baba nĩ tondũ wa mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrathime ona ũmwĩke wega, ona ithuĩ ithe witũ wa igũrũ ũtũrathime na ũtũrathimĩre maũndũ maitũ, tũkĩneana moko-inĩ maku kiumia gĩkĩ kĩrĩ mbere. Baba mwega, nĩ tũrakũnengera mĩbango ĩrĩa yothe ĩrĩho, tũgĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ twehererie mĩtego ĩrĩa ngoma tũtegagĩra nĩgetha tuone ũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũroiga tũtikuona ũũru thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũrangĩrĩtwo nĩwe. Araika aku nĩ megũkorwo matũikarĩrĩire hĩrĩrĩ ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga. Twagĩkũhoya mũthamaki ũrĩ tha, tũkiumagara na tũgĩcoka nĩ moko-inĩ maku, tũgĩka maũndũ maitũ nĩ moko-inĩ maku. Twagĩkũhoya ũririkane ona arwaru arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Baba mwega, twakũhoya ũmarigite nĩ tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Tũkĩririkana arĩa marĩ mathibitarĩ, tũkĩririkana hinyĩrĩrĩka na hatĩrĩrĩka iria irĩ na andũ aku Ngai, twakũhoya ũcemanie nao harĩa mabatarĩte. Arĩa marakũhoya wĩra wĩtĩkĩre kũmahe nĩ tondũ wĩ mwega. Arĩa marakũhoya ũmahingũrĩre, ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũringaringe na nĩ ũgũtũhingũrĩra. Baba witũ, arĩa mararingaringa ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra, nĩ tondũ ũratwĩra atĩ gwaku igũrũ kũiyũire indo nyingĩ.
baba witũ ona ũratũririkania mahinda mothe atĩ tũkũgerie na nĩ tũkuona ũrĩa ũgwĩka. Ririkana baba witũ ihinda rĩrĩ ciana iraharĩrĩka nĩgetha icoke macukuru. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa marks iria ciana icio inyitĩte. Angĩ tũkaigua nĩ mahĩtũkĩte mũno me moko-inĩ maku. Ona arĩa marĩ na marks cia thĩ ona no moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtungate aciari acio na kũmahe direction nĩgetha ciana icio cione ũteithio ũrĩa irabatara ihinda ta rĩrĩ. Kĩheane gĩcunjĩ kĩu Mwathani, heana macukuru mau marabatarania Mwathani, na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũtũthondekere cukuru icio ona ciana icio igĩcoka gũthiĩ Mwathani, ona ũharĩrie arimũ acio megũthiĩ kũmathomithia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ona arĩa mathire kũu macukuru mau tene, ithe witũ wa igũrũ magĩthiĩ the next class, twakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe nao Mwathani. Indo ciothe njega nĩ kũrĩ we ciumaga, twakũhoya wĩtĩkĩre gũcineana. Thĩinĩ wa matũũra maitũ nĩ twaigua tũkĩgweterwo kũrĩ na macakaya, twagĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ kũrĩa kũrĩ na hama icio, ririkana mĩciĩ ĩyo Ngai, na mũno makĩria tũkĩririkana gĩikaro gĩa ithe na nyina wa Njeri atigaire baba. Twakũhoya mũthamaki ũrĩ tha, ona ihinda rĩrĩ mũirĩtu ũcio wao ũgwĩtwo Jennifer ahurũkĩte Ngai, we no woĩ ona we nĩ wamenyete, nĩ tondũ twĩraga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe we ũtoĩ. Twagĩkũhoya ũtungate gĩikaro kĩu ihinda ta rĩrĩ Mwathani, ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha mawĩra marĩa mekũrutĩka kuo ihinda ta rĩrĩ ũtongorie bamĩrĩ ĩyo Mwathani, ona bamĩrĩ iria ingĩ Mwathani ihana o toguo. Angĩ nĩ twĩtanĩtio nao na matirĩ gũkũ me kũraihu, onao maririkane Ngai, onao matuge na ũtugi waku wa magegania. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkumagara na nĩ tũgũthiĩ, twakũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na gĩcunjĩ kĩa mũthenya harĩa gĩtigarĩte. Arĩa megũthiĩ macakaya nĩ moko-inĩ maku, arĩa megũthiĩ mabataro mangĩ nĩ moko-inĩ maku, ona ageni aitũ acio mekumĩte Karaĩ Mwathani, onao no moko-inĩ maku ũgĩtũrathima. Onao baba witũ nĩ twakũhoya ũmaririkane, ona ũmarathime. Twakĩrekereria harĩ we, twĩtĩkĩtie nĩ tũgacemania haha rĩngĩ mũthenya wa Kiumia, ona gatagatĩ ga kiumia kũrĩa ũgũkorwo ũgĩtuonanithia. Baba witũ, wega waku ũrorũmanĩrĩra na ithuĩ, wega waku ũrotuĩka wa gũtũingana, ona tũkĩgeragĩra situation iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩkĩo nĩ twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuge wega wa Mwathani ũrorete ũcio ũngĩ, tondũ no gũkorwo mũriganĩtie na mũndũ ona ndũrĩ ũramenya nĩ wa Brown kana nĩ wa Buraki. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai witũ arotwarana na inyuĩ, mũgĩe na kiumia kĩega okinya harĩa gũcoka gũtuonanithia, na arĩa megũthiĩ Karaĩ harĩa njiarĩirwo kwao kũrĩa Gathiga magĩcoka makĩararamĩrio nĩ Mwathani mĩhaka magĩthiĩ Karaĩ, ona inyuĩ mũgeithanie Karaĩ na kũu itũũra mũgũkĩte gũcera, ona kuo mũgeithanie nĩ matũĩ. God bless you. Rwĩmbo rwa kuma nĩ 307 ũndongorie Mwathani Jesu kwaya.